Uthuthuria uyu uria wikitwo ni Infotrack gatagati-ini ga tariki 13 na tariki 16 mweri wa gatatu hari muigana wa andu 1,000 kuma kaunti 30 wonanitie ati Akenya 65 hari igana marona bũrũri ukioya mwerekera utari mwega. Indeed, only 14% are of the opinion that the country is headed in the right direction, with 20% thinking that the country is neither going in the wrong or right direction. Mamwe ma maundu maria Akenya moroteirie ni Akenya 58 hari igana marauga guthuka kwa wonjoria wa bũrũri, 15 hari igana makauga utongoria mũru ni urathinĩkania bũrũri, nao 11 hari igana makauga mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 nduratangĩkĩrwo uria kwagĩrĩire. 8% also mentioned that the reason why they feel the country is going in the wrong direction is bad politics. And 7% mentioned rampant corruption, whilst 5% mentioned, poverty and poor governance. Nakio gicunjĩ kia Akenya 77 hari igana kirauga mathĩna maria mokanitie na mũrimũ wa COVID-19 ni mahotometie mĩikarĩre yao. Andũ 3 hari 5 makiuga ũritũ wa COVID-19 ũraigwĩka makĩria mwena wa kĩmũhuko gũkĩra ona mwena wa ũgima wa mwĩrĩ. People have lost jobs and there are no new jobs being generated. And indeed, therefore, it means that we have a substantive amount of number of Kenyans who are now wallowing in helplessness, not knowing what to do with themselves. Akenya 61 hari igana marakaya ni thogora wa mũtũrĩre kwambata makĩria thutha wa thirikari gũcokia magoti maria yeheretie. Akenya 48 hari igana marenda thirikari ĩtangĩkĩre kũhoto magwotonga wa bũrũri na oho kwarĩrĩria thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, wagi wa mawĩra na kũrwo nĩ mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kĩnyugo Mwaũra.